Meme TV rushini rwa umuthi tukwaria Ngai witu ro murathima na mwike wega ni kuri station nyingi muno mutigire no muthenya wa umuthi muona ati muhingurire njanjo niguo tunyitanire na nie ngwaria kirathimo kia Ngai gikorwo ki iguru rianyu riu umuthi rucio nginya tene na tene ni tondu inyu muri andu abata favor ya Ngai iroikara hamwe na inyui na kuria guothe urithie maundu maku makwagirire thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kameme ya njanjo thiini wa Kameme FM na Kameme TV. Twina muthuri ugwitwo David Njuguna aretha mundu ugwitwo Ndegwa ni muriu na ororire o mwaka oyo na mbica yake ni gukorwo agiuka. No in the meantime nyambe nguririkanie we na ndenda we wifange uhure *466 hash. Wahura *466 hash ukuheo box ithathatu. Waheo box ithathatu cagura box imwe iyo ina indo ciaku. Uririkane ati urahura *466 hash ukorwo ukiheo box ithathatu. Box ithathatu cagura imwe yayo niyo yahota gukorwo igiguteithia tondu ciothe cikire na mbeca no ni mbeca itiganite. Hena mbeca nini muno kindo ciringi igana ria ciringi igana nginya ciringi 350. Riu we ugucagura box imwe tuthi mwena uri ungi. Mr. Njuguna riu ri nyina wanjira eho ni uramwirite ni uguka ni uguo ni guka ni murarikanire wega ni turarikanire wega no ngihotire guka nake to nake twathamira na ku ni agire thina wa mwiri tondu ndangihota guthii no riu no athire riu na kamuti to ni agire thina wa mahindi kuguru na mugongo riu guthii hane riu no ngorirwo ndina hinya wa gukombora ngari ni undu ndukamakena riu nikio kiri guku tondu nayo rio muciari umarugamirire. Yes, riu wanjira Njuguna orire mwaka uyu mweri wa igana mweri 28 last month mweri wa kanana 28 August ne thiurukite muno ngigeria kumwetha riu na nikio kiri guku kwa njanjo. Wanjira ni akoretwo na wathe na Njuguna ni akoragwo ena fujo. I'm sorry, Ndegwa fujo ria ni eriga guka kuruta ri ni mundu mwihore ndarete koguo ndari fujo no ni getha de mutware agakome mathare ri ni twatindite kliniki to muthi twatinde kliniki ne tukicoka tukiinuka following day tondu handu ndathia kakibarua ri ngiukira gatene agiukaniria nanie akiambiriria kuhura ngaindo nyumba agitea ko ni mitungi nja riu finally nyina akinjira thie kware hau ndoka ni nguona andu mekundeithia kumunyita. Akihura nyina uru muno ona ni ndahuritwo gukumbaru muno pole riu ne guo andu moka makindeithia tukimuoha ngimutwara ngimucokia mathare koguo ni anakometa mathare just a month nigetha heo adischarge ni aria twaro ringi mathare ni kuma 2019 mweri wetatu hodio ni gwa beriria no na no ndathire kibuku totaendo nigetha ndimutware ri ne hendo ndaumaga na kunga kwa wira Nairobi egoka gwetha uboco Nairobi. Alright, ne danyita uhoro ucio koguo wathe wake wa meciria na kwambiria clinics ya mathare kuma 2019. Alright, ni ngwira mundu gwitwo Chege agikorwo ni ukutuharurukiria mbica thiini wa mutambo wa Kameme TV na ni njui station yekira mbica thiini wa Kameme official fan page thiini wa Facebook na njui Ngai ni agututaithia. Mundu gwitwo itha wa Ndegwa riro rio waririe mundu gwitwo Ndegwa kana mundu ungikorwo onete Ndegwa hari ari umwire we wi guku gwa Kameme mwanake ucio hari ari mundu ungikorwo na report imwigie ni manginjereria gugikurehera mundu na maririe mundu ungikorwo onete Ndegwa ni ndi guku gwa Kameme na no maririe maniare na no ahote kunginyeria mwana ucio uria ungikorwo amuonete. Alright, angikorwo no onete mundu ucio gwitwo Ndegwa
na ithe wake egũkũ David Njũgũna nĩwe tũretha angĩkorwo nĩ muonete please aranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ithe wa Ndegwa. Nĩngwĩraga angĩkorwo wĩna riboti yothe ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari Original ũthiĩ ũndũmĩre message hau na no harĩ namba hau ĩrĩkĩte na 901 ũthĩra namba ĩyo ũndũmĩre WhatsApp tũmenye nĩ atĩa. Rĩu ithe wa Ndegwa ndĩrenda ume ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra njetereire mbica ĩkorwo ĩkĩharũrũkio na nĩ njũĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Ithuĩ nĩ twanjia wĩra na gũtirĩ na ndũrũ tũgwetha na tũgũgwĩtia ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio free of charge na ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twendaga no mahoya. Rĩu tũmũhoyagĩra mũno tũkauga ĩtũtanindĩ Kameme Dam nĩ tũmũhoyagĩra mũno tũkauga wĩra ũcio Ngai amũteithie nĩ wĩra mũritũ tũtarutanie rĩrĩ ti rĩa mbere Arũni kũra rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ na rĩrĩa gatatũ koguo no wĩra mũritũ nĩ wĩra mũritũ ĩyo na tũtarurĩte nĩ njũrũrĩte mũno gũthiĩ ngĩageragia kwamba posters borithi gũgeria gũkaba rĩu tũnyitanĩra hamwe nawe rĩ wĩra nĩ wahũtha rĩu ndĩrenda ume na ũgĩe na wĩtĩkio ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna Ngarĩ nĩ ũgũtiga details iria tũrabatara na nĩ tũgũkwarĩria na ndũkagĩe na wasiwasi. Nĩ njũĩ tondũ nyina wa Ndegwa nĩ aratwĩrorera na nĩ aratũigua kũrĩa Kantabu ageithĩke ahorere wĩra nĩ twawanjia. Ngai akũrathime. Thank you so much. Ndĩrenda ume nĩguo rĩu acio angĩ nao tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Andũ akĩona no waigi. Nĩ aige. Asante sana. God bless you. Ũgeithanĩrie Kantabu. No he kaũndũ ngũkĩũragia no kauga tingĩagĩkĩkĩra mĩtambo-inĩ na mũndũ mwathomaga nake Kenya Polytechnic printing no ndĩramenyire thutha-inĩ nake ũcio rĩu karũgano wake etagwo Stephen Joshua Mũirũrĩ. Stephen Joshua Mũirũrĩ eka graphic design and communication no mũndũ ũramenyithirie rĩ nĩ mũrataguo ũngĩ nĩ mũtũnganaga wĩtagwo Dan. Rĩu rĩ atĩ wanjĩra twathomagana nake etagwo Stephen Joshua Mũirũrĩ. Stephen no nĩ ahanire nake Tonja Joshua Mũirũrĩ. No details rĩ ũngĩenda kũboro ũmuone wega rĩ nĩnda tũkorwo nake kanitha nĩ athiũrũkĩte nĩ akorwo na bata mũno na wĩna mũciĩ wakwa ĩgatĩrĩrĩ tondũ githĩ ndũrĩ na namba yakwa ndirĩ. Haya ũgũthiĩ ũndũmĩre mbica cia mũndũ ũcio kwandĩkĩre namba haha. Athomaga kũu mwaka ũrĩkũ? Ndingũririkana wega. Nĩ mwana waku? Mwana wakwa. Wa kaigana? Reke njuge nĩ wa kerĩ. Ndĩwamĩciĩrĩ-inĩ short. Ndũkamake ciothe nĩ ciaku. Rĩu rĩ tondũ wĩna namba hau rĩ ũthiĩ ũndũmĩre mbica ya mwanake ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria. Ndũmana namba ĩyo. Sawa no mũgeithie mũno. Koguo ekaga graphic design and communication. All right. Aya no all right. Aya rĩu ndĩrenda ũthiĩ mwena ũcio tau wĩna kanamba rĩ nĩtwahũthia wĩra ndũkariganĩrwo nĩ kũndũmĩra. Aya ndingĩriganĩrwo tondũ atũraga toro athiĩ akĩũrwo arũgie ndũkamake ndarĩ ũndũ ekagĩra ikaraga kũ tũnjikara nake mũciĩ horera rĩu tondũ wahe namba rĩu ndĩrenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ rĩu nawe wakinya oro ũguo kana woyana ũndũmĩre gĩtĩguo na niĩ menye nĩ atĩa. Haya thank you and God bless you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Harũni Ndegwa Stacy Mwonie ithe wa Harũni Ndegwa ũrĩa tũretha thaa ici na nĩ tũkwenda mbica ĩyo yaharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na mwanake ũcio egwĩtwo no ngwĩciria githĩ ndathikagĩrĩria Kameme ũyũ ũretwo Stephen Joshua Mũirũrĩ. Haya rĩu Stephen Joshua Mũirũrĩ tuma na baba wanyu gũkũ na nĩ adirikania twathomaga nawe nĩ harĩa twarĩ andũ aingĩ no wandũmĩra nĩ ngũkorwo ngĩmũmenya. Thank you. Ndĩrenda tũreherwo mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata ũyũ but in the meantime nĩ arenda gũkũririkania atĩ ũngĩhũra *466# ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ ũkorwo ũkĩbatara tu ũcagũre box ĩmwe. Wacagũra box ĩmwe ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrĩ na indo
ciaku. All right. Stephen Joshua Muiruri. No me kama igi Stacy. No nere. Ora gadwa ciari tukirikia. To kire kigerio March 1999. Wale mwaka umwe. All right. Ugo niguo twekire. Mothio macio ni miaka igana yo. 25 years. Mothio macio rimwe kana marito macio no mariganire. Na it was a big department, graphic arts and communication. Yari department yo yari na andu aingi ni kuri mokaga hwaini. And I used to be their class representative. Yes. Kwa ego ni dehera andu aciangi. Gake. Hatire thina. Riu ri hatire thina dehera mundu umwe ha. Gitwaro du good. Maito. Niwe tugwetereire. Karibu sana. Jesu ni muriithi. Tungiuka. Muthaingira. Jesu ni muriithi. Tungiuka. Bas, no nitwarahura ohani. Riu ndenda riu nengerwo microphone ni mwanake cio egwitwo Gitowero. Good. Ate oigate. Segwa gwite Gitowero. Takiuria kana no tunginya mboga. Ciothe tondu Gitowero githe nduyo na mboga ni ikoragwo cirio Gitowero na minji. Ni kuri andu maruga marigo maria makorugwo keru no Gitowero. Karibuni sana. Riu ri nijui murehetwo guku ni maundu. Na poleni sana. Witagwo atia maitu? Mary Waithira Mwangi. Mary Waithira. Nake muthe witagwo atia? Njitagwo Joram Mwangi. Joram. All right. Atiriri Bwana Joram. Yes, please. Ni kwale mundu wetagwo Baraki na Baramu. Ndi kwale Baramu na Baraki. Yeah. No warihite uri ungiguthie kuruma andu a Ngai. Baraki ni warihire Baramu. Barak. Ni warihire Baramu. All right. Aya. Status no anyita ati no warihite uri ungi. Baraki akiri hau. Baramu agekia atia? Akarumia andu ake. Bas, ni guguthomera maandiko macio. Bwana Joram. Yes, please. Hajira atiriri. Niki kia murehe guku? Ithuĩ twoka gũkũ nĩ tondũ wa thĩna. Twĩ mwana witũ wa gatano wĩtagwo David Maina Mwangi, na arĩ mũndũ mũgima kuma hĩndĩ atwaganĩrwo nake. Na mumĩte itũra rĩrĩkũ? Tumĩte itũra rĩa ĩtagwo Grestone thĩinĩ wa Gatanga division. Gatanga Murang'a. Yeah. All right. Hakuhĩ na Kĩhiũ Mwĩrĩ kũrĩa ndungata ya Ngai yumĩte. All right. Yeah. Rĩu rĩ karibuni sana. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo David Maina arorire rĩ? David Maina orire 2008. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twamwona. Orĩire kũ? Orire gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi? Yeah. All right. Nĩ wa kaigana? Nĩ wa gatano. Nĩ wa gatano? Nyina wa Maina? Wĩ mwega? Nkwega mũno. Rĩu rĩ Maina nĩ wa gatano? Nĩ tondũ rĩmwe athuri nĩ tũriganagĩrwo. Aca ndahĩtĩtie. Na rĩu rĩ Maina atĩorĩire gũkũ Nairobi? Mũgima? Arutaga wĩra ũrĩkũ? Wa makanga. Makanga? Yeah. Arutagĩra stage ĩrĩkũ? Kana ngari ciaku? Akoragwo Dandora. Yeah. All right. 2008? Yeah. Nĩ arĩ na family? Aca. Maina nĩ wa gũciarwo mwaka ũrĩkũ? 1987. 1987. Koguo arĩ o mũndũ mũgima 2008. Rĩu rĩ nĩkĩ gwathire? Ithuĩ tũtimenyaga tondũ rĩu no aikaraga gũkũ kũrĩa mũciĩ nĩ gũkokaga gũcera. Rĩu arĩa maikaraga nake rĩ nĩo macokire kũhũra riboti atĩ matiramuona.
makiuga Maina thutha wa ati wa kumwaga wiki imwe makiuga Maina ndaroneka na no niwe guku Nairobi gukire maundu maingi mwe akigwa mundu akiri ohori wagitiga gutinda ugikate all right mundu gwitwo gitowero mundu gwitwo Chano umuthi twina report ya mugunda ni ugukinjira ni tomorrow ni riko ya thabu. Alright, ngũririkanie atĩ Thahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 7 ya gũkorwo makĩheana ũtungata wa mĩgũnda na ng'ũndũ. Rĩu nĩ mena kĩhĩtahĩtano rĩu no wĩgwatĩre ngari mũthemba wa Probox, Demio ona Fielder angĩkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra makinya maya. Angĩkorwo he mbeca ũrarĩha o ciringi 10,000 nĩ irakũhe tigiti ũmwe. Angĩkorwo he thirĩ ũrarĩha wa broti o ciringi 10,000 igakũhe tigiti ũmwe. Angĩkorwo he broti ũkũgũra o ciringi 10,000 igakũhe tigiti ũmwe. Na ũririkane kũrĩ ona iheo ingĩ mwaki ona ningĩ shopping vouchers ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tigiti cia gũthiĩ holiday kũrĩa mwena wa Mombatha ũgethambĩre na macumbi. Na makĩrĩ na offers cia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Malindi mena mũgũnda mbeca makũhũrĩire ithanwa na ndĩrenda ũhũre 0707 177 177 0707 177 177 wanĩrĩa Thahabu Land Limited. Ohoni nginya mbegũririkanie ũngĩenda gũkorwo wĩna kĩng'otore thaa ici ũrahũra *466# tahũra *466# ũraheo box icio 6. Choose one box. Mũndũ ũretwo Elias Gigi, congratulations Elias Gigi, thaa ici nĩwe na mbeca iria nyingĩ mũno ena 86,500. Ndĩrenda ũhũre *466# box nĩ 6. Choose one box. Rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa aciari a David Maina na rĩu agĩkĩũririo oro ũguo kuma 2008 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Na ĩyo nĩ kuma 2008 nginya 2018 ĩyo nĩ mĩaka 10 nĩtiguo na koguo tũraria ũhoro wa mĩaka 13 kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ orire. Na nĩ kĩeha nĩ wanyua mbere nĩ wa gatano nĩ kĩeha tondũ mũndũ atakĩrĩ amenyeka kũrĩa athire ti gũthi kwathikirwo andũ makĩhingia kesi ĩyo nguona handũ hau nĩ harĩ ona thĩna. Ona nĩguo njĩra Ngai Mwathani ndindaiganĩra tondũ ndikaiganĩra itendamona tondũ ndakuire ngĩthika ndiganĩrwo. Niĩ twathoma maandĩko thĩinĩ wa Mariko 11 mweri wa 23 oiga atĩrĩrĩ na nĩ Jesũ oigire ti atĩ nĩ mũndũ oro ũguo oigire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge kana kĩng'oke kĩikie iria-inĩ na ũkorwo ũndũ ũcio woiga ũtarĩ na nganja ngoro-inĩ yaku ũndũ ũcio nĩ ũkahingĩrio. Inyuĩ mũkire gũkũ mwĩna wĩtĩkio nĩ njũĩ ũguo gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩ mbere yanyu Ngai nĩ egũgĩturũra githĩ tiguo. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ithe wa David warĩrie Maina ta nĩ njũĩ wĩ mwĩtĩkia ndĩ mwĩtĩkia na mũgambo ũcio Ngai no awĩkĩre mũrurumo nĩguo wĩkĩrwo mũrurumo ũkinye kũrĩa ithuĩ ũtangĩhota gũkinya. Mũrurumo ũcio ũture njĩra tũhote gũthiĩ tũkore kũrĩa Maina arĩ na mũgambo ũcio waku nĩ wa bata mũno ithe wa Maina. Arĩria Maina ũmwĩre we Maina niĩ baba wanyu mũndũ gwĩtwo Joram Mwangi na ndĩ gũkũ kwa njanjo harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua na angĩkorwo he mũndũ ũĩ Maina harĩa arĩ nĩ atwĩre. Okay, niĩ ngĩcokia ngatho nĩ kahinda kau na njuge Maina tondũ we nĩwe mwana wakwa wa gatano ndakwendete kana ũkĩendwo nĩ a brother ciaku nginya mwanyu makwendete mũno ona nĩ mũragia nĩ atĩa mangĩka nĩgetha makuone. Rĩu ndĩkĩrĩ kwa njanjo Kameme FM nĩgetha nduĩke wa kuga angĩkorwo nĩ ũranyona harĩa ndĩ ndagĩka ĩno ona kana korwo nĩ ũranjigua o kana o mũndũ ũngĩkorwo akĩnjigua. Mwanake ũcio wakwa etagwo David Maina Mwangi na nĩ ingĩmũhoya ũrĩa ũngĩmenya kũrĩa angĩkorwo arĩ no atuĩke wa gũtũteithia nĩgetha tũkĩone mwana tondũ mwana atakuĩte na agathikwo gwĩciria kwa mũndũ no wĩciragia no agoka. Ũguo nĩ tũkwendete Maina brother ciaku nĩ kwendete ona twĩnacio gũkũ na cihau kĩanda na nginya mwarĩ wanyu kwa Rakaro na tata wanyu wa Njiko. Na rĩu ingiuga ũngĩkorwo nĩ warakarĩtio nĩ niĩ
na njĩra ya mũthemba niĩ no ngũria ũndekere nĩ tondũ niĩ ndwa ndakarĩtie tondũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ wanyitĩtwo na ngĩtuĩka wa kũruta Kĩambu na tũgĩtiganĩra wega atĩ nĩ wathiĩ na tũgĩkĩonana no rĩu ndingiuga Ngai agũteithie kũrĩa ũrĩ na ingĩgakuona ũkĩte nĩ tũgacokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ nowe tũratũmwĩhokete na ihinda rĩrĩ nĩ tũhetwo kahinda ga gũkorwo tũkĩaranĩria nawe o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Asante. Thank you very much. Rĩu ndenda nyina wa Maina nake arĩrie na ciugo nguhĩ rĩu ndenda wĩre tu na wĩre Maina acoke mũciĩ gũtirĩ ũndũ njogu ta mwĩre ũguo. Maina nĩ niĩ mamu wanyu Mĩrĩ wa Ithĩra ndĩ gũkũ gwa Kameme njũkĩte gũgwetha nĩ tondũ Maina nĩ ũĩ nĩ ndakwendete ona rĩrĩa warĩ gũkũ Nairobi nĩ ndakwĩraga woka ndũgaikare mũno na rĩu nĩ tũkĩte gũgwetha na nĩ tũkwendete Maina coka na mũciĩ ona akorwo he ihĩtia wahĩtĩirwo rĩ tuĩka wa kũrekanĩra na ithuĩ nĩ tũkũrekeire nĩ tũkwendete. Asante. Maina nĩ werĩrio nĩ aciari yaku na me haha na niĩ njugaga mũciari wa mũndũ mũciari wa mũndũ nĩ Ngai yake ya kerĩ kana itiguo koguo niĩ no nyende angĩkorwo onokorwo nĩ wahĩtĩirio nĩ mũndũ ũigno maũndũ macio coka na mũciĩ wega umaga na mũciĩ andũ aya rĩu me muoyo nĩguo mangĩhota gũkũrathima kana tiguo andũ aya rĩu me muoyo nĩguo mangĩhota gũkũrathima koguo Maina eyumĩrie. Alright, rĩu rĩ ndenda mume na mbica-inĩ njũĩ nĩ mwatiga gĩtwaro nĩ egũbangana nacio na mũgĩe na wĩtĩkio atĩ wĩra ũcio nĩ twawambĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ngai amũrathime mũngĩona mũndũ ũyũ waingĩra ena thuti ĩno ũyũ netagwo Dan arenda gũthoma mohoro na ũtoguo tũikarĩire gĩthaa gĩake. Ngai amũrathime na amwĩke wega mwakinya kũu mũngeithanĩrie. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ũkũigĩrĩrwo hau microphone na nĩ nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Hira nĩ andirikania maandĩko macio me thĩinĩ wa Zakaria 4 mũhari wa 7 marĩa moragia we kĩrĩma gĩkĩ we wĩta kĩ koguo kĩrĩma o gĩothe kĩ mbere itũ no nginya gĩgũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Alright, thank you. Ndona mũndũ gwĩtwo Dan oke tũthomere mohoro na ndĩrenda we wĩbange oro rĩu na kũhũra *466# ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ ũgũcagũra box ĩmwe *466#. Box ĩmwe yaku nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩkuonjoria kana ĩgĩkũrũgia mũkuru wa thĩna. Hũra *466# maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Niĩ ngĩcokereria nĩ ndĩroka tũthiĩ na mbere. Over to you Dan Wainaina. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mdozi Urerorera Kameme TV. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩ tũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova atũharĩrĩirie tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Njĩtagwo Joshua Kimani Ng'aro na ndĩ mũikari wa Nairobi. Ndokire kũmenya thahabu blood through social media. Njikarĩte thahabu mĩaka 2 ngũrĩte matu na maridi nĩngũrĩte. Ingĩenda njĩre mbeũ njĩthĩ wona mbia nini ũthiĩ thahabu na nĩmegũkũ direct na wambie kũ invest na o kahora